Na rĩu njĩkĩre irato cia Martin Mũnene nĩ thaa cia kiumia harĩ mũthenya wa Jumaa wa kiumia gĩkĩ na director wakwa nĩ ngwĩho aya tuingire thĩinĩ wa thaa citũ na kiumia gĩkĩ kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria ũkĩririkane nĩ tũrakĩrĩ na maũndũ marĩa mothe maratindĩte makĩhanĩka twambĩrĩrie kuma kiumia kĩambĩrĩria kũratuĩkire atĩ thirikari nĩ raia na njĩra nene Rigathi wa Gachagua ũrĩa warĩ mũnini wa president thutha ũcio akĩhagũrwo nĩ arakiuga na nĩ akoretwo akiuga atĩ wĩra wa thirikari no wĩici na Rigathi Gachagua augĩte atĩ mĩgũnda ya Bomas mũgũnda wa Bomas nĩ mwendie gũkũ Nairobi na thirikari nĩ ĩreganĩte na mĩario yake na ningĩ no araugĩte atĩ no augĩte atĩ mĩgũnda ya njera onayo nĩ mĩendie na agathiĩ na mbere na gũteterithia atĩ nginyagia akauga atĩ wĩra wa mbere ti wa mũng'ethanĩro nĩ kũrũnda thirikari mwaka wa 2027 no kĩririkane nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrumia thirikari tuigue mĩario yake agĩkiuga atĩ no wĩici. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa. Watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo. Hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya. Nilipokuwa mkali akawachana naye. Alipofukuza sasa kuna mtu ya kusema kitu. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile. Haya tũgĩthiĩ na mbere nake president agĩcokia ciũria cia nĩkĩ araheana mbeca ici ciothe makanitha-inĩ na nĩtuonire mũthenya wa kiumia ayuthi magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Roysambu augĩte ndegũtiga na no egũthiĩ na mbere tondũ we arahe mwathani mbeca ici na koguo egũthiĩ na mbere na gũgĩciheana na president ehĩtĩte no egũthiĩ na mbere na kũheana mbeca thĩinĩ wa makanitha ũũ nĩ thutha wa Akenya kũmenereria ũheani wa mbeca thĩinĩ wa kanitha ona thutha wake gũkorwo aninĩte harambĩ citiganĩte agakiuga atĩ no we ndarahe ahunjia we arahe Ngai. Tareke tũigue mĩario yake. Kwa sababu hiyo nasikia mlifanya mchango last week. Sasa wewe utachukua hiyo mchango ya last week ufanye times 2 unipatie invoice nitakutumia. We are going to build God's church and the gates of hell shall not prevail. Ke ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro no kwa ndagĩka ĩno nĩ ararutithania wĩra na thirikari Raila Odinga na noe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na kũrĩa aragĩkorirwo akĩũrio ciũria nyingĩ ciake gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza kana thirikari ya President William Ruto na ningĩ atongoria amwe a mũng'ethanĩro marauga atĩ nĩ kũrĩhwo mararĩhirwo nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa thirikari. Odinga arageria gwĩtetera arauga aca niĩ ti niĩ nĩ President William Ruto wakorirwo akĩnjetha akĩnjĩra ũkatũikare thĩ na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩruta wĩra. Odinga arageragia gũtetera itua rĩake rĩa kũnyitanĩra na thirikari na ningĩ Odinga nĩ augĩrĩirio mũno na njĩra nene kũrĩa mwena wa Kisii. Tũigue agĩcokia. Tugana hoye! Tugana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote. Kwa hivyo mimi nasema yale tunataka kuona hapa mbele, kuona kama Kenya inaendelea kwa njia ya muungano, mnipigie kura mara mingi zaidi. Na mimi ni yule Raila Amolo Odinga amepeana shilingi milioni 1 kwa Shabana leo hapa. Nataka kuona kama mambo yetu yote inaenda pamoja, tunaongea pamoja. Wale ambao wanafanya shauri yao.
Haya, nake President William Ruto kiumia giki agikoretwo kaunti ya Nairobi gwa kahinda ga thikũ ithano o kaunti ya thie uririkane athie githini wa gicigo fulani araikara gwa kahinda ga thikũ ithano akaheana ciraniro akahingura tabarĩra citiganĩte na kiumia giki arakire guku thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kuria aragikorirwo akiranira ciraniro citiganĩte kuri muingi wa bũrũri wa Kenya na ningi no aragikorirwo agika kihingura tabarĩra muthenya wa muthenya ahingurire tabarĩra citiganĩte akaruguria na ningi kwanĩrĩra tabarĩra cia ũkũria aumagaritio ni atongoria amwe ningi a kiama kia ODM na aria makoragwo makiuma thutha Raila Odinga na aria metikirite kuingira thĩinĩ wa thirikari. Tuthikĩrĩrie makiuga gĩtũmi kĩao gĩa gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra. Basi gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hii majina imezidi. Ati chapo? Basi hata hiyo chapo ni sawa. Tuendelee na chapo pia. Sasa majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mimi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. Ama mnasemaje? Huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo. Haya. Na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Aya nake Raila Odinga mutongoria wa kiama kia ODM ni ateteire thutha wa andu aingi gukorwo makiurania ciuria cia niki arakorirwo akiingira thiini wa thirikari na Raila ona thutha wa kunyitana na William Ruto arauga ati mitaratara imwe ya thirikari ndiraruta wira koguo thiini no ni araruta thirikari mahitia akiuga imwe yayo ndiraruta wira na ni amenereirie mutaratara muno makiria wa SHA na augite we tiwe wethire president noe wathire akimwetha. Thikĩrĩria. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe. Hii mambo ya ushuru ambao wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Wewe kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka ungie tale uambie fanya hii na hii na hii. Haya, tiwe wagitwarire na kugirwo agerirwo na kiumia giki turakionire nginyagia maabitha mwena atongoria thirikari-ini magithie na mbere na kurugama na mirugamo yao. Justin Muturi uria ni minister wa maundu kana wa maiganania ni athiete na mbere na gukiuga uruti wira wa muingi. Minister wa uruti wira wa muingi ni athiete na mbere na kuga ati no arugameire hari ha kuruta thirikari mahitia na ndaramaka kana gufutwo wira kana no eguthie na mbere na kuruta wira uria ahetwo ni President William Ruto. You know, when I took the oath of office, I was acutely aware of the provisions of Article 132 on the powers of the hiring authority to hire and fire. But Ayub, if I am fired for speaking against abductions and extrajudicial killings in this country, which is unconstitutional, and which we, as a government, campaigned and very vehemently, repeatedly vowed that it will never happen. Na tukirikagia na thimo ya kiumia giki na thimo ito ya kiumia giki kuri gukua murio takigwa ni kuri gukua murio takigwa ni thimo ito ya kiumia giki ariho tugukinya muthia thande oro ndomwe na guithirania mohoro ma Inoro thaa 3 Martin Munene ni agakorwo haha kiumia giki kingi twerekeire tabarĩra ĩrĩa ĩrarumirira no wathire ko thutha ũcio ningi ukiririkane ati ni gukorwo na mugithi riakwa Gicimo Joseph Tumana Stanley Kenyaji mwathiriri na njira ya ciko ugina wikendi ndathime. Maundu mothe no makui